Sekta ya ũgendi nĩ ĩmwe ya sekta iria ihutĩtio nĩ ũteti na gĩkĩro kĩnene na gũcũngĩrĩria hathara. Oho kũringana na Mbũgua wa Njoroge, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ wonjoria, to ũgendi tu, nĩ amu thirikari na mwonjoria mũnini no wahutie. Na biacara ici cokete thĩ nĩ kuma ona thirikari yo yenyewe, tondũ nĩ rogotaga igoti, magoti macokete thĩ kuma Kenya Revenue Authority. Wonjoria wa tourism kana wogendi, wonjoria wa travel kana ũkinyanĩria na communication, na gũtwĩtaga travel ona ũkui wa ndege, nĩ ũthiĩte thĩ na itĩna inene mũno. Kũringana nake, maumĩrĩra ma hathara no ũteti ũyũ makaiguĩka wega mwaka ũkĩte. Gũtirĩ wĩra ũrarutĩka nginya kũrĩa iganda ciahingwo, na ciahingwo mwene kĩganda kĩu nĩ hathara aratara, na hathara ĩngĩthiĩ ikinye mweri mũgima, mĩeri ĩrĩ, no ũkorwo ena maũndũ mangĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩruta mbeca icio ciake naguo, ta kũrĩha marũni akuĩte, marũni macio ekũhota kũrĩha rĩ, bengi ciũka cimũhũrĩre ngengere. Koguo no twage kuona maũndũ macio direct mahinda-inĩ maya, no next year gũgĩkinya June nĩ tũgakorwo tũkiuga kweri nĩ twehihinyĩra tutagĩrĩirwo nĩ kwĩhihinya ta bũrũri. Hihi kwĩna mwĩhoko? Kwĩna mwĩhoko mũnene, tondũ makĩria tũngĩikara o tũkĩanagĩria ta andũ a nyũmba ĩmwe ĩtagwo Kenya, gũtirĩ ũndũ ũngĩ, tondũ tuombanĩirio hamwe. Haha twĩragwo atĩrĩrĩ, you can choose your friends but you cannot choose your relatives. Rĩu kũrĩ mwonjoria o wothe, thayũ na ũiguano noguo ũkũhotithia biacara gũcokia baita ta hau kabere ũteti ũtananjia. Handũ-inĩ ha Kameme TV wonjoria, njĩtagwo Jenga wa Wambui.